Unaona sasa amekwama pale kwa wamama. Mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mbathi ya University wa Kenyatta na rori mwena wa Maungu, Voi, kaunti-inĩ ya Taita Taveta, barabara-inĩ nene ya Nairobi Mombasa, ũtigĩte arutwo 11 arĩa mararĩ arutwo a ũrigiti makuĩte na angĩ 46 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. University wa Kenyatta nĩ ũrekeririe ndũmĩrĩri ya kũrũgamia mĩhang'o ya mathomo kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo gũcakaya arutwo aya. The learning is ongoing as usual, but of course from tomorrow all classes have been cancelled to give room for the students to mourn and to console with those who have lost their loved ones. Arutwo arĩa magurarĩte ũru na marabatara ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathamĩirio nginyagia Nairobi gũtangĩkĩrwo na ũbacĩrĩru ũrĩa ũbatiĩ, gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnini wa University wa KU Paul Wainaina agĩtongoria mbũtũ ya atongoria a thukuru ũyũ kũrora mĩikarĩre ya arutwo aya. Maya makĩhanĩka, thirikari nĩ yanĩrĩire birigiceni barabara-inĩ ya gũthingatithia mawatho ma barabara oro hamwe na kũhĩtana na arĩa marauna mawatho maya. Gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ĩrĩa ministry ya ũkuui yanĩrĩire ũhũthĩri-inĩ wa barabara nĩ hamwe na NTSA na ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũtungata wa borithi kũnyitanĩra gũkinyanĩria mawatho ma barabara, mawatho ma ũtwarithia wa ngari cia mũingĩ na marori gũthũrimwo werũ, ũthũrimi wa ũgima wa mwĩrĩ wa matereba na mũngũrũrio wa ngari iria ngũrũ barabara-inĩ. Hiyo operation inaendelea, haitasimama, na maafisa wote ambao wamehudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika station moja lazima watoke, na hiyo program inaendelea. We have a total of 42,500 and a good number have already been transferred, over 10,000, and we are in consultations with the Inspector General of Police to make sure that even the rest move in the shortest time possible as directed by the National Security Council. Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen nĩ acakaĩte na bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao na thukuru wa KU. Ona gũtuĩka mwahũ wa arigitani arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU nĩ maigĩte mĩro thĩ, marahanyũkire gũtangĩkĩra arĩa marekorire na nguraro njũru. Sisi kama jimbo la kaunti nashukuru sana madaktari, manake madaktari wako kwa mgomo, lakini angalau tumeona wakisaidia hawa vijana wetu wadogo ambao wametoka Kenyatta University. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.